President William Ruto augite kũmenyerera tĩĩri thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika na kũhũthĩra bataraitha nginyaniru nĩ njĩra ĩmwe ya kũingĩhia bũthi na kũnina ng'aragu thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. President augite mathomo megiĩ ũnoru wa tĩĩri na ũhũthĩri wa bataraitha hamwe na kũgacĩrithia thogora wa indo cia ũrĩmi thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ ũguni mũnene kũrĩ aikari akuo. Ruto arĩtie arĩ kĩgomano-inĩ gĩa kũrũmbũiya ũnoru wa tĩĩri na bataraitha kĩa mabũrũri ma Afrika nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte gatagatĩ-inĩ kao arĩ President wa bũrũri wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, President Mohamed Ould Ghazouani ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika, oro ũndũ ũmwe na Musa Faki Mahamat ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya ũrũmwe wa Afrika. In our continent, making sure that this fertilizer enhances our agricultural productivity, because therein lies the opportunity for us to live in dignity, because we will have food security, to also create jobs and opportunities for our young people using our value addition agro-processing of agricultural-based raw materials and using it for our industrialization. No point making more fertilizer, appropriate fertilizer available if it's not affordable to our farmers, because we will not achieve the intended objective. Efforts must be made to leverage the availability of raw materials for the local production of mineral fertilizer.